Ah, nĩ ngatho makĩria wa ngeci nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ itũra rĩa Ngirogoni kũrĩa tũkĩte o gũcemania na aruti a wĩra arĩa makoragwo magĩthiũrũrũkia kũgũrũ kwa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ona kũmenyana nao, ona kũmenya atĩ mawĩra mao maikarĩte atĩa mahinda-inĩ maya. Na kahinda-inĩ gaka ndĩna athuri erĩ arĩa twauga tũcere o hanini tũkĩgeithagia jeshi. Jeshi nĩ tũrona ĩ gũkũ ĩkenete makĩria. Reke ambĩrĩrie na gũtwĩra rĩtwa rĩake. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Prince Paul Kahindo, na ngacokia ngatho mũno gwĩ Kameme TV na The Njogu nĩ gũtũcerera kĩroko gĩkĩ kĩega. Ona cai tũtirĩ tũranyua, no twĩgĩire na mũgeni, na mũgeni egũgĩũka tugaga nĩ kĩrathimo gũkũ gwitũ, na tũrĩ andũ akenu mũno na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ĩĩ. Nĩ ngatho makĩria. Mũthuri Karibu ũyũ sana. ũngĩ mũrata witũ. Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Njĩtagwo John Kenyatta wa Waraho, ngoretwo ndĩ gũkũ Kĩrĩnyaga makĩria ma mĩaka 20, na ndĩ mũtongoria wa andũ aya, na nĩ tũkoretwo twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno hamwe nao, na twĩna gĩkeno mũno nĩ gũtũcerera rũcinĩ rũrũ rwega, nĩgetha ona inyuĩ mũmenye ũrĩa tũikaraga gũkũ gwitũ, tondũ gũkũ gwitũ andũ meciragia nĩ kũndũ kũũru, no nĩ kũndũ kũrĩ thayũ mũingĩ mũno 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 mũno. Angĩkorwo he handũ he thayũ Nairobi nĩ Ngirogoni, no hihi mbica ĩyo no twende tũmĩcenjie mũthĩ kũgerera Kameme ka TV. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhe mweke ũyũ. Ah, maũndũ maikarĩte atĩa basically mĩrutĩre ya wĩra? Nĩ ndĩrona o mũndũ arĩ o mĩhang'o-inĩ ya waki wa bũrũri. Ke njuge Njogu, angĩkorwo nĩ mwena wĩgiĩ waki wa bũrũri na kĩ, mĩhang'o gũkũ nĩ ũrona nĩ mĩingĩ mũno, yambĩrĩirio thaa 10 cia ũtukũ, kũrĩa andũ ũrona mĩkawa merutagĩra wĩra wao, kũrĩa andũ a gũthambia ngari, kũrĩa angĩ marara nguo ciao, kũrĩa angĩ ũrona nĩ mabundi makinyire tene mũno. Gũkũ tũkĩraga tene, thaa 10 ĩkiuga nĩ ĩkinya 11 tũgĩkinya, tũkoragwo tũkinyĩte wĩra-inĩ witũ, twake bũrũri ũyũ, tũteithĩrĩrie nginya mũtongoria wa bũrũri kũ drive big four agenda yake, tũtigatigwo na thutha nĩ mũtũrĩre rĩu na mahinda maya tũrĩ ma 21st century. Basically mawĩra wĩra ũhana atĩa kahinda-inĩ gaka? Nĩ sector iria ingĩ tũranegena atĩ sector ici ingĩ tũranegena ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ mbeca, no gũkũ no ndĩrona ngari nĩ iraingĩra, nĩ ndĩrona mũcipakĩte, kana gũkũ kahiũ nĩkuo karĩ? Ĩhĩ, tũkiuga ũhoro wa kahiũ Njogu atĩ gũkũ nĩkuo karĩ kana nĩkuo gatarĩ, mbeca ciĩkĩte ũguo, mbeca itirĩ ũingĩ kana ũnini, mabataro ma mũndũ nĩmo maingĩhaga kana makanyiha. Nĩ kũrĩ mũndũ wonaga 100 rĩkamũigana mabataro make mothe, kũrĩ wonaga 1000 ĩgakorwo nginya ndĩramũigana matũmĩro make mothe. Tũtikuga mbeca nĩ nyingĩ gũkũ. Jeshi kwĩ hĩndĩ ĩkoretwo ĩkĩnegena mũno ti ngenu, gũgakorwo gũthiĩte thĩ mũno, circulation ya mbeca gũtirĩ, tũrĩ o haha tu tũikaire oro ũguo, tũtirĩ na ũndũ twĩnaguo tũngiuga, no narĩ no tuge gũkorwo atĩ nĩ tũrerutĩra wĩra witũ tagũthumbũrwo nĩ mũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩyoya na tũcokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tu. Ĩĩ. Ah, andũ arĩa mũndiraga nao gũkũ mũno nĩ andũ mahana atĩa? Customers aitũ nĩ tuge maumĩte mĩena yothe, tondũ ta rĩu ngwĩre Njoguru, we wĩ wa wabici, woka ũhoro wĩgiĩ ngari we ndũĩ. Tũkoretwo biacara ĩno kuma mĩaka 18, rĩu ũhoro wĩgiĩ ngari nĩ tũĩ mũno. Rĩu customers aitũ arĩa moka tũmanyitaga makinya, tũkaria nao ĩmwe kwa ĩmwe, gakwĩra gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa gĩthũku, na indo ici citũ Njogu ngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ tũcirutaga Japan kũgerera market ĩtagwo Sharjah, Dubai. Kũu nĩkuo rĩu tũgacirehe nginya gũkũ gwitũ. Rĩu ti kĩndũ atĩ kĩna wasiwasi gĩkire kana gĩtekire, aca. Nĩ mũrahahũrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatiraũ wa Munya rĩrĩa aroigĩte atĩ cuma ngũrũ ndĩgũkorwo ĩkĩona ũtheri Kenya. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe tũraticũrĩtwo mũno na ũhoro ũcio nĩ mwĩkire wega mũno ta andũ a Kameme TV. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra, nĩ mwarũgamire na ithuĩ mũno andũ a media. Na ũrĩa twaugaga nĩ atĩ Munya nĩ tuge ndahĩtĩtie na ũrĩa augaga, no Njogu no nyende gũkwĩra mũno, mũndũ nĩ arotaga, kũrĩ mũndũ ũrotaga wanĩrĩire na harĩ mũndũ ũrotaga akirĩte. Munya no kũrota arotire anĩrĩire atambĩte kũ engage the stakeholders arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno, mamwĩre nĩ gĩkĩ tũrehaga, nĩ gĩkĩ twendagia, tũkĩendagia nĩkĩ, twambĩrĩirie rĩ, na gĩteithagia customers citũ atĩa. Angĩtwĩta ithuĩ tũikare thĩ nake, no tũmũigĩrĩre facts citũ mwena ũyũ, nake ciake aigĩrĩre mwena ũyũ, iria igũkĩria ngĩkirũ rĩ, tũthiĩ na mbere na wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, tũrĩ aingĩ gũkũ. No, no angĩkorwo nĩ gũtithi aratithirie nĩ ũndũ wa inegene, ũngĩtara atĩa thirikari ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra jeshi ta ĩno na gũtigĩrĩra jeshi nĩ yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mategũthumbũrwo, mũndũ ahote gũkorwo akĩrũgamĩrĩra? Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga Njogu nĩ atĩrĩrĩ, jeshi ĩtiganwo nayo, ĩreke ĩrute wĩra o ũguo ĩrutaga wĩra, na ũndũ nĩ ũraigua tũtirĩ mũndũ wĩna bunjo. Ona kuma rĩrĩa ũkire gũkũ, we ũkinyire gũkũ na nduma, ũrĩ ũrorio kĩũria kĩrĩa wagĩra? Aca, Ũrĩ ũrorio nĩ mũndũ ndoka. ũreka atĩa? Ona kĩrĩa ũreka kĩingĩ nĩ kũrio nĩ ũkũnyua cai, nĩ ũkũrĩa, kana wenderio, kana ũturĩrwo ngari. Gũkũ tũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno, tũtikoragwo na maũndũ maingĩ. Rĩu tũngĩrekwo tũrute wĩra na njĩra ĩyo ĩtĩ ya ũigĩrĩrĩku, na ithuĩ tũnengere customers aitũ kĩndũ matagũ complain. By the way Njogu, no ngwĩre gũtirĩ customer ũrĩ watũriboti atĩ nĩ tũtwarire nĩ he kĩndũ kĩũru tũmwendeirie. Tũtirĩ twaribotwo nĩ mũndũ ona ũmwe. Tũkoretwo tũkĩendia indo straight, tũkaruta wĩra nao wega, na tũtirĩ tũraigua complain. Rĩu ĩno yoka gũthondekwo kana? Ici nĩ Yaneneha. mbathi cikomaga gũkũ, nĩ kũrĩ ngaraji yacio. Oh, Rĩu kũ? Oh, gũkũ gũkũ nĩ kũrĩ thĩinĩ. ngaraji, kũrĩ ngaraji ya mbathi rĩngĩ gũkĩte ona gwĩkwo service kana ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ matũturacitĩte moke tũmekĩre mbathi ta ĩno nene o service ĩkuaga andũ 80, ĩtware andũ Kambara, ĩtware andũ kũrĩa guothe kũmatwara. Rĩu koguo Njogu ndũngiuga wĩra witũ nĩ wĩyonanĩtie. Wanjĩra wĩikarĩte gũkũ mĩaka igana? Niĩ gũkũ njikarĩte mĩaka 23. Ndaingĩrire gũkũ mweri 10 wa June 1996. Mwaka ũcio nĩ mwaka wa kĩrathimo, tondũ kambuni nyingĩ mũno na Kenya, bwana Njogu wa Njoroge, ciambĩtie hĩndĩ ĩyo. Andũ ta Kĩnuthia wa Naisel Lavure mambirie mwaka ũcio, Mount Kenya University twambĩtie mwaka ũcio, Trans Century, Kerosha Industries. Nĩ mwaka wĩ kĩrathimo, na nĩkĩo twĩ haha na ithuĩ nginya ũmũthĩ twĩna kĩrathimo gĩkĩ. Thĩna wa gũtindĩkĩire kũ nĩgetha ũre na kũu warĩ ũke gũkũ? Gũkũ ndekire ũguo, ndokire tondũ ke tuge harĩ na andũ aitũ ta andũ a Mũrang'a rĩ, na nĩ moĩ atĩ history andũ a Mũrang'a nĩ ithuĩ tũkorete Nairobi mũno, na nĩ harĩ andũ aitũ arĩa marĩ akũrũ gũtũkĩra moke marĩ gũkũ Mũrang'a. Koguo harĩa twarĩkĩirie gĩthomo rĩ, nĩ twokire tũkĩmajoin na tũkiuma hau na tũkĩambia kũrutithania wĩra nao. Na niĩ ndĩ ta mũtongoria, tondũ Ngai nĩahete kĩheo kĩu rĩ, nĩ twambĩrĩirie gũkorwo ngĩtetera andũ a gũkũ na tũkĩhũranĩra nginya na bũrũri ũyũ. Ona gũtuĩka Njogu no ngwĩre o kĩndũ kĩmwe, na nĩ wega kũmenyaga kaũndũ na mũndũ akĩhũragwo gũkũ Ngirogoni hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Moi, noguo kwahatagwo o mũthenya o mũthenya nĩ kwahatagwo. Koguo angĩkorwo he andũ maririkanaga Moi, ithuĩ Ngirogoni nĩ twahatagĩrwo o mũthenya, ona gũtuĩka niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matahĩtĩraga Kamũkũnji mĩcemanio ya matiba nĩgetha tũkĩhũranĩra bũrũri ũyũ tũkinye hau tũkinyĩte. Bũrũri ũyũ ti gũkinya ũkinyĩte, no andũ matiũĩ ũguo. Nĩ ndirikanaga Kamũkũnji mwaka wa 97, ndĩ wa mĩaka 19, ndĩ ũmwe arĩa merirwo nĩ matiba marie, ngĩaria mbere ya Kamũkũnji na ngiuga atĩrĩrĩ, bwana Njogu witũ, atĩ no nyende bũrũri ũyũ ũgakinya handũ tũkona mamĩnĩsta matarĩ ma MP. Ndĩ mũndũ wa mbere bũrũri ũyũ kuga kiugo kĩu, na no nyende bũrũri ũyũ ũgakorwo maja judiciary ĩ independent ta ũrĩa hana ũmũthĩ ũyũ, atĩ mũnene wa judiciary ndarĩ na guoya kwĩra mũnene wa bũrũri ndũgũthiĩ na mbere gũkinya ũgũkinya wathani hau, tondũ nĩ independent. Bũrũri twĩna gĩkeno kuona bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte. Reke tũke Ngirogo nĩ Njogu, thengiũ mũno nĩ kũhe mweke ũyũ wa kwaria. Ngirogo nĩ rĩrĩa twakire kũndũ gũkũ twarĩ andũ anini mũno, kuma Ngurũmbu nginya Kamũkũnji nĩ twoyaine, tondũ andũ matiarĩ aingĩ. Na kuma hau nĩ twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩnyitana, twarutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, na thutha wa gũthiĩ ũguo hamwe hamwe, andũ arĩa makoragwo magĩtongoria gũkũ Starehe nĩ twagĩthire tũkĩmenyana. Na niĩ kwĩ mwaka wa 2002 mũhecimiwa Maina wa Kamanda nĩ anduire ũmwe wa kwa kĩama gĩa CDF yake ya hĩndĩ ĩyo, na kũgerera njĩra ĩyo nĩ ndateithirie andũ a Ngirogoni na kũmekĩrĩra matawa ta marĩa ũrona kũrĩa. Gũkũ nĩ kwarĩ ũkora wathiaga na mbere, na ũkora ũcio nĩ twahũranire naguo ũgĩthira. Nĩ mũkũririkana mahinda macio ma mĩaka ya 97, nĩ gũkũ kwarĩ na andũ metagwo wa cũcũ. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio, tondũ nĩ ndirikanaga gĩkuũ gĩake gĩokanire mũthenya ũmwe na gĩkuũ kĩa mwarĩ wa Queen na gĩkuũ kĩa Mother Teresa. Ona kwarĩ frame atĩ nĩ ũracurire ũcio ya nuthu, no twacuragĩria Diana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo, bwana Njogu, kwarĩ kũru mũno, tondũ andũ a kwaria cuma ngũrũ gwatuĩkaga nĩ aici a ngari, na nĩ ma nĩguo kwarĩ, nĩ kwarĩ na mĩkora yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. No nĩ gũthiĩte bũrũri ũgacenjia wega mũno kuma mũhecimu wa Kĩbakĩ rĩrĩa okire, nĩ atũhingũrĩire njĩra agĩtũteithia gũthiaga kũndũ ta Dubai na Japan. Na andũ aya ũrona gũkũ aya othe, Njogu, no ũmake gũkũ kwĩna makĩria ma andũ 1000 mũndũ wĩtwaraga Japan na Dubai kũgera indo ciake akarehe. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, o ũguo rĩu mwe brother haha akiuga atĩ no twende Munya ma tũikare thĩ nake, tondũ nĩtwaigua kwĩna fununu atĩ Munya nĩacokete riko rĩngĩ gũcirĩra ũhoro wa cuma ici citũ. Munya tiwe wa mbere gũcirĩra ũhoro ũyũ. Twarĩ na mũndũ wetagwo Kĩoko Mang'ari, mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Na rĩrĩa Kĩoko Mang'ari okire augire ahinga cuma ciothe tiga Munya arahingaga tũnini, nĩ twathire tũgĩikara thĩ na Bamba na tũkĩmũhe thĩna witũ, na Bamba nĩ okire na agĩtũhonokia. Thengiũ mũno kũrĩ we. Tũraria ũhoro wa former prime minister, no atũmire tũcoke wĩra-inĩ wa cuma mwaka wa 2010 hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũinũke. No ũmũthĩ ũyũ, Njogu, nĩ tũraiguire ũhoro ũcio, tũtirĩ na kĩmako na tũtirĩ na kĩeha, tondũ ũtahĩtĩtie, Njogu, ndũngĩtigĩra. Na nĩ tũramenya tũigĩrĩrwo metha igũrũ nĩ tũgũthiĩ tuonanie maratathi marĩa tũgũraga namo cuma na nja, tũgaci ũrĩa tũcirehaga, ũrĩa tũkiriaga Mombatha, tondũ cuma ici ciothe nĩ genuine twendagia. No wĩiguaga thĩna ũkagĩra hahe cuma icio nĩkĩ mendaga rĩrĩa kana matimwĩtaga kũmwĩra kĩrĩa kĩragiria mũrehe cuma, tũmwĩtĩkĩrie mũrehe cuma ngũrũ nĩ gathĩna gaka maugaga. Thĩna ndĩreciria mũno tũhũrĩte nĩ andũ a mendagia kambuni ici nene, tondũ nĩ ngũririkana mũndũ warĩ CEO wa kũrĩa kwa East Africa gwĩtagwo GM, General Motors hĩndĩ ĩyo etagwo rĩ, nĩ ngũgweta oro ũguo, nĩ andĩkĩte page ng'ima ya ngathĩti akĩheana rũgano rwa mahĩtia ma mũndũ kũgũra cuma ĩrĩ ngũrũ handũ ha gũra cuma ĩrĩ njerũ, na akaheana rũgano rũtarĩ rũkinyanĩru kũheanania ũrĩa tũgũraga cuma njũru. Njogu wa Njoroge, no ngũrie na no nyende, tondũ nĩ njũĩ ũrĩ ngari yaku, okorwo nĩ ta padi ta ici mararagia ũhoro wacio, ma ũke wĩkĩre cio sekendi, tondũ ithuĩ padi iria twendagia titũ twĩthondekagĩra, ikoragwo iturĩirwo ngari ya kuma Japan. Japan tondũ mathiaga na mĩaka ũmwe na ngari ĩkahũrwo rĩngĩ, yahũtwo hanini Japan matitindaga makĩrũngithia ngari, magũraga ĩngĩ magatemanga ĩyo. Ona matikoragwo magĩthondeka cuma icio tũkendia gũkũ, no ithuĩ twathiĩ kũu twagũra injini ĩyo, ngari njerũ ĩgũthiĩ na injini mĩaka 20, tũgoka na injini ĩyo Kenya. Tũkenderia mũndũ wa Kenya agathiĩ kahinda karaihu mũno. Cuma njerũ gũtirĩ handũ ũngathiĩ gwa kambuni ũgũre injini ĩrĩ ng'ima, no ũgũrire kanyamũ kamwe, part ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Ta rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ wĩna kĩganda gĩa gũthondeka ngari. Macio nĩ maheni, Njogu witũ. Bũrũri wa Kenya kĩrĩa tũreka nĩ assembling. Bũrũri wa Kenya nginya mbuguti tũtingĩthondeka, nginya gataĩro tũtithondekaga. Kĩrĩa twĩkaga nĩ assembling. Cithondekeirwo Japan, cigoka kũnyitanĩrio gũkũ, koguo tũtingĩmĩta industry ĩyo. No tuge nĩ arĩa maratũmĩra Kenya gwĩka kĩndũ gĩtagwo assembling. No ithuĩ tũtireganĩte na andũ arĩa othe, na ithuĩ reke ngwĩre, Njogu, toguo ndagũtarĩria, nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩ ready na twĩ tũikarĩte thĩ twĩtĩkĩre twĩtwo nĩ thirikari matwĩre tũreka ABCD. Nĩ ndĩronire mũtumia ũgwĩtwo Betty Maina, ũrĩa warĩ mũnene Wa Kenya Association of Manufacturers, na rĩu nĩ wa PS wa industrialization. Betty Maina akĩgweta ũhoro wa kũrehe ngari cia mĩaka 8. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mwathani, ndathiĩ harĩa Gĩthũrai kũrĩa karori gakuaga mũthanga ka KSF, karori kaumĩte 1974. Ũngĩona ngari icio, ngari ĩna mĩaka makĩria ma 40 rĩ, nĩ barabara ya Kenya rĩ, ũcoke ũtwĩre ngari ya mĩaka 8 ndĩgũka Kenya rĩ, Njogu itũ, nĩ tũrona he handũ andũ mataramenya hihi ũrĩa maroiga kana makarũgĩrĩra gwĩka maũndũ. Niĩ no nyende kwamba gwĩkwo research. Tokorwo no mũke mauge atĩrĩrĩ, ngari ĩkĩrĩtie mĩaka 10 ndĩkanathiĩ barabara cia Kenya, ĩ tondũ tukiuge nĩ yani road worthy. No tukuga ngari ya mĩaka 8 mwana nĩ ngari njerũ atĩ ndĩgũka Kenya, ũcio ti ũhoro ma ũngĩhotekeka ma. Research ĩyo no twĩre twĩkĩrwo thĩinĩ wayo. Yani Njogu, he kiugo kĩa mũico ngĩrĩkia, no njuge atĩrĩrĩ, cuma ici ngũrũ tũrendia rĩ, harĩ andũ matwarĩtwo na kũrĩa mũrena wa Dubai na Japan na kũndũ gwĩtagwo China, magatũroragĩra kana tũrarehe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũhoro wa kĩeha nĩ ũmwe, Njogu, ũcio nĩ ũhoro, tondũ arĩa matũtwarĩirwo kũrĩa nĩ arabu ona angĩ ti a Kenya, marakorwo cuma no matirĩ mendia cuma. Korwo no magĩre mũndũ tani ndĩ na experience wa makĩria mĩaka 20 nyandĩkwo nĩ thirikari, nĩ ngũhota kwĩra thirikari cuma ĩno ndanamĩendia ĩno ti njega, ĩno nĩ njega, nĩ thi Kenya, ĩno ndĩgathiĩ. No rĩu andũ arĩa tũkoragwo nao tũigĩirwo kũrĩa mwena wa Dubai nĩ andũ matũgiaga mũno mahinda marĩa tũrakorwo tũkĩthiĩ kũrĩa kũgũra indo icio tũkĩrũndi, akaigua mũndũ ũcio arakũria kĩũria no ndaramenya kĩrĩa arakũria ũhoro wakĩo. Mũkagiana na andũ acio mũno. No tũrĩ thirikari ma maũndũ macio mothe ĩreka ma reke ũtorĩa gatiba njerũ yugĩte ĩka involve the stakeholders araini ĩyo, na no tũkene mũno. Haha jeshi ĩnjĩrire nĩ usiku sako ũka haha ũnjĩre we ũraire ũgĩka atĩa. Ah, niĩ njĩtagwo Kĩng'ang'i. Na Wangeci, jeshi ĩno ĩkũnjĩraga ndĩmĩkenie. Ĩĩ, na rasta haha ũguo. Mekwendaga ndĩmakenie karũcinĩ kega. Njĩtagwo Kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i. Ĩĩ, thambagia ngari gũkũ Ngirogoni. Agũthambagio Ũtukũ. Ũtukũ. Ĩ, ũtukũ. Ai, kwĩ ngari iraraga gũkũ? Gũkũ gũtirĩ, gũkũ 100% pure pain. Pure pain. No igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ security, security, security ĩkoragwo ĩ sawa 100 kwa 100. Ona he tũikaraga harĩa ũguo ũtukũ na gũkũ ũguo security, he thigari cikoragwo harĩa igũrũ ciatwĩrire gũkũ Ngirogoni gũtikanahutio mũndũ ona ũmwe na ũmwe gũkũ, ona ũngĩũka thaa cigana. Nĩ ũkũhĩtũka kwega wega. Biũ. Nĩ kwega biũ. Rĩu ngari iria mũthambagia nĩ cia gũka ĩ, kana nĩ iria customer matigĩte ĩ, kana nĩ arĩa mokaga kũraria gũkũ rũcinĩ magacioya? Customer tũkorwo na aingĩ ta Gũkena Sacco, 2NK na Nyuki. Icio nĩcio tũthambagia ũtukũ. Nĩcio ciũkaga ũtukũ na nginya ona tũthambagia na tũkambatia. Koguo we wĩ mbeca handũ we ona tondũ ũkũnjĩraga Eh, ningĩ ndĩ na atĩ ngũikia mbeca. kanyamũ. No ũrĩnjikia kanyamũ mani nĩkĩ, Njogu mani? Ndige kweherera hau. Ah, reke twĩrorere ũrĩa Ngirogoni ĩhana. Nĩ tokorwo inyuĩ mũmĩroragĩra kana no kũigua mũiguaga Ngirogoni gũkũ. Ona wenda injini na nĩ ndathiĩ na ndacaria injini, ndĩna handũ ndĩna gakari kanokire na nĩ ngwenda gakorwo gakĩrorerwo na ndatuĩka nĩ ngũthondekerwo. Na nĩ ũrona nginya security lights, cameraman wakwa angĩcionania, na nĩ andũ mararuta wĩra kwĩna thayũ, nĩ kũndũ kwega tiga nginya nona nginya kamera, security camera, CCTV ciothe nĩ ciĩkĩrĩtwo, na koguo maranjĩra o mĩrutĩre ya wĩra yao nĩ mĩega, no harĩa mangĩkĩenda thirikari ĩmanyitĩrĩre handũ ha kũrũa nayo. Ũkuongerera atĩa ndeto ĩno twaheo nĩ bwana Kinyate? Njogu, reke ngwĩre, reke tũwake na maũndũ megiĩ atĩ rĩu toguo ũkire rĩu we ũranyita ũhoro kuma kanua-inĩ ka mbarathi, tondũ nĩyo mũraria nayo, agakwĩra ũthiaga ũũ, gũthiaga ũũ. Nĩwaigua mũthuri ũcio uma haha etwo Kĩng'ang'i athambagia ngari gũkũ ũtukũ. Nĩwaigua ĩkwĩra ndarĩ na thĩna na mũndũ. Arakwĩra nginya nĩ manyitanĩire na kĩndũ twĩtaga community policing. He thigari maranagĩria nacio ũtukũ thaa 6, thaa 8, inyuĩ mwĩ toro, mathambagia ngari, okorwo nĩ cia Gũkena Sacco, okorwo nĩ 2NK Sacco, iria igakua andũ thaa 10 cia kĩroko. Koguo andũ acio ndũngĩmaruta mahĩtia atĩ uge harĩ ũndũ ũngĩ. Acio nĩ andũ makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa ũrĩ wao na kĩ gĩothe, na nĩ andũ ega. Nĩ ũraigua magĩkwĩra ũguo, everything nĩ ũreyonera gũkũ we, ona nĩ waigua no ũgũteithĩka ngari yaku nĩ Ndĩkuona injinia gũkũ. Koguo maũndũ mega mekuo maingĩ gũkũ. Tũngĩnyitwo guoko na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tũrekwo tũrute wĩra witũ na ithuĩ tũreke thirikari ĩrute wĩra wayo, tũgũkorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Nĩ atĩa mũngĩenda thirikari ĩmũnyitĩrĩre basically? O, kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno, Njogu, ingĩkwĩra nĩ kwamba kũrecognizewo atĩ harĩ kĩndũ tũrehagĩra bũrũri ũyũ. Mũngĩamba gũtuĩka atĩ mũrĩ baida kũrĩ thirikari, inyuĩ already wĩ nĩ mũhotanĩte cira-inĩ wanyu. Na mwamba kĩrĩa mũngĩmenyekana nĩ kũmenyeka atĩ economy-inĩ ĩno rĩ, mũramĩtwarithia ũndũ wĩgiĩ atĩa? Economy ĩno inyuĩ rĩ, mũra contribute kĩ? Economy-inĩ ĩno rĩ, mũreka atĩa? Rĩu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ housing, ta rĩu ũrĩronia harĩa Park Road, harĩa Mũrĩmo na kĩ gĩothe, ithuĩ tu nĩ tũranyita thirikari guoko. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda gũkwĩra, Njogu, ũhoro wĩgiĩ ta manufacturing ĩyo thirikari irarehe, kĩrĩa mareka, it is not pure manufacturing, nĩ assemblies point twĩ nacio. Ta rĩu Thika kwĩ nayo, haha Mombasa Road nĩ kũrĩ cia kũnyitithania ngari. Njogu, according to the latest statistics, kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo nĩ kambuni ĩmwe nahetwo wĩra nĩ thirikari ya 2018, wĩra ũyũ wa andũ aya, tuge hihi Kĩrĩnyaga Road ũguo maigana othe, wĩra ũyũ wandĩkĩte andũ 5.65 million. Andũ acio othe nĩo yandĩkĩte, othe marĩ industry-inĩ ĩno ya cuma. Andũ arĩa yandĩkaga o January, mũndũ warĩkia thukuru ũtakũhota gũthiĩ rĩngĩ tertiary schools, mũndũ ũtakũhota gũthiĩ rĩngĩ ona kĩrathi kĩu kĩngĩ, arĩa maingĩraga gũkũ nĩ andũ 400,000, Njogu. Koguo nĩ andũ marateithia thirikari ũhoro wĩgiĩ employment, and it is one of our agendas. Ĩrateithia thirikari gĩa biũ waro okorwo nĩ mũndũ ũrigita ũcio ũngĩrora andũ arĩa tũteithagia indirect. Rĩu tiga mũndũ ũrateithĩka indirect, hwainĩ, Njogu, ũngĩũka ta harĩa hakwa nduka irio horere kwa hana tarĩ mũcemanio wa MCA, mũndũ nyendeirie irigũ, mũndũ tũrĩaga gũkũ na thirĩ, tũrĩaga indo hwainĩ, mũndũ ũheire irigũ, mũndũ ũheire icungwa, mũndũ ũheire apple, wa cai, wa cabaci, wa irio. So Ũrĩa wana tarĩ basically mũcemanio. to andũ a cuma na Tondũ acio makanika. tũrateithĩka gũkũ kwĩna ciana makiri na economy makiri yothe. irarerwo nĩ ũndũ wa economy rĩrĩ. Rĩu tũngĩrĩgwo twĩrutĩre wĩra ũguo ũraigua ũkĩrwo, na ithuĩ tũtirĩ twathiĩ gũ-complain, ithuĩ tũkũruta wĩra mũno. Tũgũkorwo tũgĩteithia atĩ ũrĩa ũiguaga yaikio ĩikagia ĩngĩ. Gũkũ nĩguo tũrutaga wĩra, na tũrutaga wĩra ũguo. Mũndũ gaka karoima atĩa? Kau nĩ ngũkwenderia 700. He, ndũngĩndũgĩrĩra ũguo. Nĩguo wĩra ũrutagwo thikũ ici gũkũ. Aya, 700 tũrehane nginya cigana? Eh, no gũtinĩrie 50 ciũke 650. Gaka nĩ matatũ. Nĩ cianyiha mũno. No ũguo ciana ciakwa ikara. Kũhĩnjia. Mwenda gũkĩhũra ithe wa nyawĩra nĩkĩ na ndĩmũtetere? Bas. Rĩu na customer aku nĩ andũ aya mendagia, aya mathondekaga ngari ya cuma, kana ona arĩa marehe ngari, kana nĩ arĩa marahĩtũkĩra barabara ĩno? Reke njuge nginya makanika nĩ magũraga na nginya aya mokaga kĩrĩa kũrehe ngari gũkũ. Na wonire atĩa kĩbanda gũkũ, na nĩ andũ a ngari, na nĩ ngari ng'ima, ah, ĩngĩrathondekerwo hũ? Na nĩ size yakwa. Gũkũ nĩ kũrĩranĩra tũrĩranagĩra. Gũthiathianĩra. Ĩni. Aha. Ũcigĩraga kũ ici? Gĩkomba. Aha. Nĩ kamera ĩ kana ũgũraga ĩ mbĩrũ ũgaka wĩkĩte kĩrĩa? Gũkũ nĩ gũcagũra kĩmwe kĩmwe. Ah. Okay. Nĩ ngatho. Ah, karĩma karĩa karoiga atĩa? Kana mwĩ comfortable na ko ũguo gaikarĩte? Karĩma nĩ ingĩenda mũtongoria ũyũ arie we, tondũ nĩwe. Eh, ndenda wone cameraman wakwa angĩhota gũtindĩka karĩma karĩa mũira ngwĩgeria karatũ gaka o ũkĩheanaga. Ũkĩanagia. Okay, o rĩngĩ nĩ ndacoka rĩa kerĩ, o ũrĩa ngũmwĩrĩte ndĩ ta mũtongoria wa andũ aya a gũkũ Ngirogoni. Kĩrĩma gĩkĩ mũrona haha rĩ, ĩno nĩ takataka tũitagĩrwo haha, na ĩno ti takataka itũ ithuĩ andũ a Ngirogoni. Mĩkawa ĩno ĩna gũkũ Nairobi rĩ, moyaga takataka kwao wĩra-inĩ, makamĩrehe gũkũ Ngirogoni, magatũitĩra gũkũ, no mokaga ũtukũ tondũ mũthenya tũtingĩtĩkĩria maite. Rĩu ithuĩ nĩ kwĩhoya tũrehoya county government ya Nairobi, tũkamoria atĩrĩrĩ, no twende handũ ta haha kĩara ta gĩkĩ gĩkĩninwo, marehe rori ciao makue meherie kĩara gĩkĩ gĩothe haha. Arabu tondũ nĩ tuonete Nairobi ng'ima nĩ mathondekete rĩ, tondũ angĩkorwo he kaunti ĩrutĩtwo wĩra, reke itwarie ũhoro wa ma, Nairobi nĩ thondeke, na arĩa mathiaga ma ST nĩ monete ũrĩa barabara cithondeketwo. Ti kuga atĩ tondũ twĩ gũkũ no twende gũikaraga kũndũ kũru gũkũ gwitũ, no twende na ithuĩ tũke tona tũrĩ o gũkũ tũthondekerwo gũkũ tũgaikara wega ta andũ, tondũ gĩko ta gĩkĩ twĩ nakĩo haha, ĩno nĩ hazard harĩ mũrimũ wa bũrũri gũkũ gwitũ. Mũngĩrora barabara ĩno itũ ĩhana ndoro, na nĩkĩo customer nyingĩ nĩ ciremagwo nĩ gũka gũkũ, igacagũra gũthiĩ kũndũ ta industrial area. No tũikare thĩ haha twĩna thirikari, twĩna county government ya Nairobi, no tũhote gũthondekerwo gũkũ gwitũ, tũhote gũkorwo atĩ no tũhote kũruta wĩra ũtarĩ na thĩna. Then kĩndũ kĩngĩ ingĩũria andũ county government, na nĩ maranjĩtĩte na nĩ tũraikara thĩ nao na tũgacira mũno ũhoro wĩgiĩ makanika aya a gũkũ gwitũ. Nĩ tũramenya kwĩna nyũmba irakwa mũrĩmo ũrĩa na bũrũri Nairobi nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia, na nĩ kũrĩ kinya hihi handũ gũkũ gũkorwo matingĩhota kũrutĩra wĩra wega. Niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, handũ ha gweterera makaingata andũ a Ngirogoni ta ũrĩa Mau ĩraingatwo rĩ, tũrĩ tiari gũikara thĩ na thirikari ya kaunti na thirikari nene. Twĩna mĩgũnda twĩnayo, niĩ no tũgĩikara thĩ nao, nĩndĩramaheire ũhoro ũcio wothe, kũrĩa makanika maitũ mangĩtwarwo, kũrĩ makanika maitũ mangĩenda gũthiĩ Ngong Road, kũrĩ mangĩthiĩ Westland, kũrĩ mangĩthiĩ Ngara. Twĩna iwanja kũrĩa Ngara. No hega, no hega. Na tũrĩ na makanika mangĩ ona mangĩthiĩ ona kũndũ nginya kũndũ ta Rwai, tũngĩona mũgũnda kana bypass kũndũ gũkũrĩte mũno. Koguo niĩ nĩ kwĩhoya ingĩhoya thirikari thaa ici ici matuĩte, tondũ nĩ njũĩ nĩ kahinda gatarĩ kũnene, na nĩ njũĩ nĩ magũka gũkũ gwitũ handũ ha magoka gũtũingata ta Mau Forest ũrĩa tũronire cukuru makĩria ma 20 ikĩhingwo rĩ. Niĩ ta mũtongoria wao rĩ, nĩ tũgũikara thĩ nao, na nĩ ndĩ na atongoria kwa gũkũ Ngirogoni, tũikare thĩ tũcire tũmenye atĩrĩrĩ, makanika aya aitũ rĩ, ũguo maikarĩte gũkũ tikuga atĩ nĩ gũkena tũkenete, nĩ kwaga ha gũthiĩ na tũkaga garage permanent, tondũ rĩu maikarĩte ũũ matingĩheo mawĩra na insurance. Wĩ barabara ndũngĩheo wĩra na insurance, no twende kuoya na tũtingĩheo wĩra tende nĩ thirikari gũtura ngari ciao. No thirikari ĩngĩtũhe garage, tũkorwo tũirigĩte, tũkorwo handũ permanent, tũrĩhĩte insurance, tũkamĩrĩhĩra everything, no thirikari no tũhote gũkorwo andũ aitũ tũkĩmahe hope ya future ya wĩra wao, tondũ haha rĩngĩ tũikaraga twetereire customer arĩa matũĩ. Mũndũ agoka tũkamũturĩra ngari, rĩngĩ gũkagĩa jamu tondũ gũtirĩ na space ya kũigana. No Nairobi twĩna space ya kũigana ya kũhe makanika maitũ. Koguo ihoya rĩakwa no rĩmwe, twĩtwo tũikare thĩ na thirikari matanoka gũtũingata, tondũ nĩ njũĩ atĩ step ĩrĩa ĩngĩ tũrathiĩ gũtiga nĩ gũgũthera, mahota gũgatũkorerera ta andũ a Mau, na tũtingĩenda ũguo. Aya, na he kaũndũ kwendaga kuongerera? Ndiacinda harĩ ũndũ ndigĩte naguo, Njogu, no kuga atĩ nĩ thengio mũno, tuge nĩ thengio mũno, tondũ nĩ ũru mũno tũngĩthiĩ ona ndĩna mũthuri mũrata witũ haha, tũngĩthiĩ tuge tacoketie ngatho kũrĩ Kameme TV, tondũ kuona ona media ĩrĩa ĩrutĩra atĩ Njogu ũkire gũkũ thaa 11, ũkũhũragĩra thimũ ũtukũ biũ, niĩ ndĩ toro rĩngĩ nĩwe ũnjũkĩririe, nĩ ũkinyirie ũrorire, na nĩ ngwĩrire o rĩngĩ, na nĩ werwo nĩ mũthuri ũrĩa wa car wash harĩa atĩ gũkũ okorwo ta indo security twĩ namba ithuĩ tiri handũ tũngĩ complain na hanini, na mũthuri ũcio wa car wash nĩ akwĩra marutaga wĩra wao matakũgio nĩ mũndũ. Ithuĩ twĩ sawa sawa, tũmũcokerie ngatho ta Kameme TV. Nĩ thengio mũno nĩ ũguo mwĩtĩkĩrire gũka ona ithuĩ tũkĩonekane national TV, nĩ atĩ nĩma nĩ kũrĩ andũ mariganĩire, no andũ economy yao mamĩtwarithagia na njĩra ĩgwete mũno, Njogu. Bas, he mũthuri ũnjĩrire, "A Njogu, woka gũkũ no nginya ũkorwo ũgĩtwarĩria." Reke atwĩre rĩtwa rĩake, ona ningĩ rĩ kwĩrĩrio haha hakuhĩ nani, ndĩ mũraihu kũmũkĩra, mũthuri mũkuhĩ, no nĩ agũtũtarĩria atĩrĩrĩ, we rĩ arenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mwena ũrĩkũ mũno. Very good. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndirango, no njũĩkaine Mũndirash. Niĩ ndĩraria ũhoro wa street family. Niĩ kwanza mwenyewe ndĩ street family, ngũrĩire gũkũ Nairobi, ndokire 1968 ndĩna kĩndũ mĩaka 8 10. Umĩte ku? Nyumĩte mĩena ya Naivasha, nĩ wakĩmenya ũtũũro ũrĩa ũgĩthiaga, nĩ story ndaihu, no rĩu gũkũ nĩkuo gwitũ gĩcagi. Rĩu niĩ ũrĩa Atĩ ingĩaria, gĩcagi gũkũ? Ĩĩ, niĩ nĩkuo ngũrĩire from 8 years up to now. Rĩu niĩ nĩ nĩ ndĩ organization ĩ representaga street families, tondũ nani ndĩ o street family. Rĩu ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ street family nĩ tũdominate gũkũ Nairobi, na toguo waigua athuri aya makiuga ũhoro wa security, ayuthi aitũ nĩo maikorwo makĩman security. Ona athuri, mũthuri tondũ nĩ tũmbanĩtie nake kũnene, nĩ oĩ ũrĩa tũngĩhoya kanjũ ya Nairobi, street family mangĩheo, tondũ nĩ akũrũ rĩu twĩnao, mena ibandĩ, angĩ nĩ andũ agima mena family, ona wona mena makuo rĩ, ĩtagwo compact, nĩ nguo ya kũruta wĩra, tondũ rĩngĩ nĩ wona nĩ ũiro marogotaga, nĩ marogotaga gĩko kĩrĩa gĩteateagwo gũkũ, na nĩo maheagwo wĩra ũcio waigwo wa kũruta takataka na gũkũ. Rĩu mangĩheo wĩra nĩ kanjũ fully, nĩ mekũhota gũtheria na gũita gĩko harĩa kĩrendekana. Recently nĩ tũraragia na kanjũ matũhe no nguo nĩ matangi, matangi ta merĩ, tondũ ta rĩu wona gĩko gĩkĩraitwo ũguo rĩ, nĩ handũ ha gũita hatarĩ, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ mũndũ ũrathiĩ agaita rũĩ. No hangĩkorwo hena particular handũ haraitwo, nĩ tũrĩ mĩkaga sure, tondũ twĩna peer educated youths tũmabundithĩtie, marĩa arĩa mahotaga gũ control acio angĩ, makahota kũmenya gĩko nĩ kĩrarehwo. Rĩ ũndũ ũngĩ nĩ twĩna program ndĩ twĩnayo ta organization tũramĩta Street Family Control and Prevention. Ta rĩu taũni mũrona twana tũkĩnyua ngamu all over nĩ tondũ hatirĩ control. No ta rĩu tũngĩheo wĩra ta organization, ta andũ a gũkũ Nairobi, nĩ tũkũhota, tondũ mwana ũrĩa ithuĩ twĩna ruga ya kwaria nake, nĩ tũĩ ũrĩa maragĩrio, nĩ marĩ ruga ciao. Rĩu tũngĩhota kwaria, nĩ tũkũhota ona kũ direct kanjũ. Nĩ ĩkĩte wega mũno, ta rĩu ĩna center iria menacio, no nĩ wamenya o matingĩhota kũmatwara, nĩ kũmanyita. No ithuĩ mangĩtũhe wĩra, nĩ tũrĩhotaga kuoya mũndũ ũcio, ti kũmũnyita, tũkamwarĩria, ũragĩka atĩa, gũkwĩra gũkũ, tũkamũiguithia atĩ thirikari ĩrenda kũmũteithia, agathiĩ hau na akahota gũteithĩka, nĩgetha tũkorwo twĩna prevention ĩyo na control rĩ. It's the only solution for CBD, na nĩ no tũhote kũmĩtwara nginya CBD ingĩ. Tũngĩbauru gũkũ Nairobi na ithuĩ twĩho rĩu, tani nĩwaigua ngĩkũrĩire gũkũ, nĩ niĩ ndĩrete macũkũra maingĩ marĩa mana andũ arĩa nene, na rĩtwa rĩu rwaigua cũkũra ti rĩtwa rĩũru. Rĩtwa cũkũra rĩ, nĩ rĩtwa rĩa kĩhĩndĩ, kuga kahĩĩ. Kairĩtu getagwo cũkũri, kahĩĩ getagwo cũkũra na kĩhĩndĩ. Koguo rĩambĩrĩirie 1975, na nĩwamenya ngara nĩkuo kwarĩ ahĩndĩ aingĩ. Rĩu metaga tũmwana hĩndĩ ĩyo ndarĩ ona ni kahĩĩ. Nĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ matangi marĩ ma takataka metagwo, twametaga kamĩrũ. Rĩu atumia acio hĩndĩ rĩ, rĩu metaga chokora kĩare, tondũ kĩare nĩ kuoka. Rĩu nĩwamenya nao andũ arĩa kũrĩa Kenyans macenjagia makaigua chokora chokora mabiba ĩ, tondũ metaga andũ mabiba-inĩ. So rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ rĩgĩcenjia, but it's a good name. Rĩu niĩ no hote kũ represent na no njũrie kanjũ itũ na thirikari itũ ĩtũkore gũkũ macinani, na nĩ tũkũhota gũteithia Nairobi ĩthere hatarĩ kũgucania. Nĩ mũrĩ mwakorwo na gĩikaro na nĩ tuge atongoria anyu, MCA kana ona Jaguar MP wanyu, mũmere inyuĩ tokorwo arĩa me kũrĩa City Hall me igũrũ makĩria mamũtindĩkĩre ndeto ĩyo, tondũ nĩ ndaigua ta mwĩna njĩra njega handũ ha kũguthũragwo ũrĩa mũguthũragwo gũkũ, nĩ kũ mũthiaga kũhingĩrwo? Dumping, tũhingagĩrwo muoroto kũrĩ wathiĩ na tũthitangagĩrwo dumping. Ĩyo no wanyitwo na kĩndũ nĩ dumping, tondũ wĩ kũnyitwo na kĩndũ nyitĩte ũguo, thitango ĩrĩa ĩkoragwo ĩ raithi nĩ dumping. Rĩu ona anake mathitangagĩrwo burĩ, rĩngĩ mũndũ ena kĩndũ gĩake nĩ arenda na nĩguo irio icio ũrona ta rĩu haha takataka wona rĩ, hau harutagwo irio cia ngũrwe, nĩ harutagwo maratathi, hena recycle mekaga. Koguo rĩu ona wona andũ acio wona hau karĩma ũroiga kau ũroiga karĩma hau rĩ, nĩ hau hena andũ aingĩ mũno me wĩra. Irio cia ngũrwe ciumaga gũkũ, maratathi moimaga gũkũ, plastic, na street family nĩo marutaga wĩra ũcio. Rĩu ona arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ gũthiĩ ũguo rĩngĩ kwendia na mbei ĩrĩa ĩtarĩ njega. Haya, hau woiga ũhoro wa MCA. Atongoria anyu. MCAs tũmonaga o makĩhĩtũka, rĩngĩ akũgeithia ĩ agakuona, no matirĩ matwĩta gĩikaro tũikare nao matũthikĩrĩrie, na no nyende matwĩte tũikare thĩ matũthikĩrĩrie agenda citũ, mĩbango itũ, na tũngĩteithania tondũ me kũu obici-inĩ rĩ, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ, no amenye rĩu mangĩtũtũmĩra, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wĩ obici angĩmenya ũhoro wa Ngirogoni. No rĩu mangĩtũmĩra andũ acio me Ngirogoni rĩ, chain ĩyo ngwĩciria nĩ ĩgũteithania, na rĩngĩ ona street family ũrĩa rĩ angĩona kanyamũ kau kanini kanjũ kũmwe, ta rĩu ũhoro wa kũhata, ta rĩu tũhatĩte cocoro ĩna haha, ngamobilize youth, tondũ nĩ ndĩ youth yakwa tũmetaga peer educator youth group. Acio nĩo tũtũmĩraga rĩu ona kũndũ conflict ya street family ĩngiumĩra rĩ, tũtithiaga gwĩta thigari. No ithuĩ nĩ tũcommunicataga. Ta rĩu niĩ ndĩ mũthee, nĩ mokaga makanjĩra, "Mũndirash, kuna shida pale." Ngathiĩ ngona, ngahota kũpenya ona athuri aya ũrona haha, no makwĩrĩra athuri ta aya, ngahota gwĩka atĩa, gũteithia. Nĩ thomithĩtie aingĩ mũno, na niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ gũcokia gũtungata Nairobi, ona niĩ ndarĩ street boy, nĩgetha tũnine thĩna ũcio. So nĩ ndĩra no ndĩmahoe matwĩte kũrĩa tũrĩ, tũrĩ gũkũ Ngirogoni, na tũkaga ta rĩu niĩ nginya gũkũ 6, tondũ niĩ ndĩrutaga wĩra tondũ mĩkawa, niĩ ndĩ mũbiacara. Ũrĩa ndagũthikĩrĩria rĩ, nĩ ndaigua wĩna ũhoro ona tũtangĩrĩkĩria. Reke ngũhe mũthenya next week, tuthiũrũrũke nawe chochoro ciothe, twaranĩrie na street families, na thutha ũcio ndeto ĩyo tũmĩoe, tũkĩũrie a Sonko mendaga atĩa na andũ aya. Very good. Kwanza ta Sonko no Tondũ wĩra ũcio mũraruta nĩ ndaigua nĩ wĩra mwega. Na nĩ handũ hangĩteithĩka. Nĩ nguoya namba yake. Ndĩrenda, ndikwenda kuma Ngirogoni, ũrenda kuongea kaũndũ? Kĩrĩa ngwendaga kuga, Njogu, nĩ rĩrĩ ũguo kĩrĩa mũthuri ũyũ arageria gũtarĩria, no nyende hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahotaga kũiga records, araria ũhoro wĩgiĩ CSR, community social responsibility. Gũkũ igũrũ rĩa kũruta wĩra rĩ, nĩ twĩciragia andũ acio angĩ. Rĩu na inyuĩ Kameme njũĩ mwĩ programu nyingĩ mũno. Njogu wa Njoroge, nĩ ũririkanaga last year but four nĩ twagũtwarĩte kwanyu Karĩma Mũtiume, children's home ĩkũ? Nĩ Niĩ ngũririkana. ndarĩ kuo niĩ personally. Rita rĩu na nĩ foundation ĩtagwo Prince Paul Foundation. Gwakinya ihinda rĩho nĩtũkinyaga tũgathiũrũrũka tũgetio mũndũ igana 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 igana. Saturday ĩmwe tũgathiĩ children's home ĩmwe, tondũ tũthiaga kũrĩa 44 Kiambu Road, tũgathiĩ kũrĩa Kahawa West thĩiniĩ, tũgathiĩ tũgatinda kũu na ciana icio cia children's home, tũkamarugĩra, tũkamacabu na tũkamahe mwĩhoko wa rũciũ. So apart from gũkorwo nĩ tũrethera ithuĩ rĩ, nĩ tũra drive agenda ya wendo thĩiniĩ witũ, na nĩcio tũreta CSR itũ, nĩguo twĩkaga. Toguo mũthuri ũcio ũguo areka, ena street family arabindi, nĩ waigua ni na ndĩra foundation yakwa ya Prince Paul, ndĩrathiũrũrũka ma children's home-inĩ, ndĩrathiĩ macukuru-inĩ gũthomithia. At times tũthiaga kũigua Jumaine ndirĩ kuo, Wednesday ndirĩ kuo, ũgathiĩ thukuru ta inyanya, ũgakaba, ũkamathomithia kũmahe mũtũrĩre wa rũciũ, tondũ Okorwo harĩ sector ĩtiganĩirio, nĩ sector ĩno tũrĩ itũ. Njogu haha arũgamĩte andũ aya othe ũrona, ingĩra mũndũ wa ndigiri oe guoko igũrũ no andũ 18. Rĩu nĩ tũrathomithia andũ kũingĩra sector ici cia jua kali. Apart from korwo wagire cukuru, wathire ndigiri-inĩ rĩ, ndigiri maratathi ti ma mũico, Njogu. Aca, Mũndũ andũ mena aca. maratathi nyũmba na kĩ gĩothe nĩ tarĩu makwa ndĩmonaga ũguo na njũragia mũtumia maya nĩ make ke ngahũre werũ na kũu, tondũ ti mo ndĩagĩra ũmũthĩ. Rĩu tũthiaga gũthomithia arutwo, tũkamera mũrutwo ũrĩa wĩna harĩa thutha na skills angĩka rĩ. Rĩu ndĩrona mĩcoro ĩcoretwo gũkũ guothe, nĩ andũ macoraga o andũ mokaga gũkũ, mũndũ agakwara ũkamũrĩha. Rĩu koguo kũrĩ andũ marateithĩka. Rĩu nĩ tũgeragia ona ithuĩ gũkinyĩra nginya andũ acio angĩ, nĩ tũgeragia mũno, nĩ tũgeragia rĩu. Twarĩkia wĩra tũgathiĩ tũkona community nayo ĩrĩa tũrigicĩirie rĩ, community ĩrĩa ĩ kũrĩa tũikaraga rĩ, nao maikaraga atĩa, tũngĩmateithia nakĩ? Ona rĩngĩ tũgũthiĩ na food stuffs, ndura, mĩcere, maguta, kĩ, tũkamatigĩra na tũgecokera wĩra-inĩ witũ. Koguo na njĩra nguhĩ, tondũ ndĩrenda gũcoka kwĩ Wangeci, na Wangeci ndikuma gũkũ itahingũrĩte boneti ya ngari na tũthondeke ngari, no mbere ĩyo nĩ ndĩrenda warĩrie andũ arĩa marĩ ngari. Nĩ angĩ maugaga nĩ ngirogoni kũu ndigũkinya. Ũkũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ kũgĩra cuma, ũhoro wĩgiĩ gũka gũthondekerwo ngari gũkũ? Njogu, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra we mũndũ wothe wĩna ngari, we wothe wĩna ngari na kĩgothe, ndũkaigue wĩna thĩna ũgĩũka gũkũ gwitũ. Woka wakora anake acio haha makũrũgamia na nĩ maragũtarĩria kĩrĩa ũrenda, nĩ ũkamĩra ndĩrenda hub ya kũgũrũ, ndĩrenda injini na kĩ gĩothe, agũgũtindĩka na njĩra ĩgwete. Mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ mũnene arenda kũrĩ atĩ kana gũkũiya kana kĩ, arenda okorwo cuma ĩyo yendagio ciringi 100, ta rĩu niĩ wangora cuma yakwa nyendagia 100, akwenderie 120, kĩbaũ kĩu gĩkarĩo gwa ndena ũru mũnini nawe arenda tu nake tumwetaga tũguo. Ona ithuĩ nyoe nĩ tũmburukaga mũno, Njogu. Ngathiĩ ngakora cuma ndĩrĩ gwakwa ĩ kwa Njogu, ũkanyenderia 1000, ngamĩendia 1001, ngakũrehera 1000 yaku, ngatigwo na 100 rĩrĩkũ? Nĩ tũiganagĩra ũguo. Rĩu ndũkagĩe na guoya atĩ wathiĩ Kĩrĩnyaga rũndi gwĩkire kana gwĩkire nĩ gũcenjetie, maũndũ nĩ macenjirie. Na we yũkĩra okorwo wĩ kũndũ ũngĩteithĩkĩra na wĩra wĩgiĩ wĩra wa spare, wĩra wĩgiĩ gũthondekerwo ngari, makanika marĩa professionals gũkũ. No ngwĩre Njogu, ndingĩenda kũgweta kambuni personal, no kambuni igĩraga makanika gũkũ gwitũ maremirwo nĩ gũtura ngari. Ta rĩu makanika ma gũtura ngari automatic rĩ, Kĩnyaga rũndi nĩ mahana mwere mũndũ ũratharia ngia automatic ng'ima ũguo. Ona ndĩreciria mũjapani angĩũka gũkũ nĩ kũmaka angĩmaka, na ti kĩrathi atonyire agĩthomithio, no we mwenyewe self exposure ethomithĩtie we mwenyewe na akamenya gũtura ngari automatic na ngari ĩkagĩra na arĩa mekuo customers. I wish woka kĩndũ hihi ta thaa 7, thaa 8, customers yetu me gũkũ nao ũmahonji magũtarĩrie mateithĩkĩire gũkũ, ĩĩ, na wĩiguĩre. Na njũrie, anake nĩ gũka mokaga makebundithia, ũkarora ũrĩa kũrekwo, kana ũhoro ũyũ wa continuation, andũ a rũciũ a gũthondeka ngari ici nĩ mũndũ ũĩrehagĩra andũ ake? Ah, thank you very I'm much, Mudavadi Njogu. we. Na njokie ngatho, chairman witũ nĩ akinya, nĩwe tũgwetereire mũno na nĩ wega mũno. Ke njuge, Njogu, atĩ tondũ mũndũ aragie mũnene wake ho, ke chairman acokie kĩũria kĩu. Andũ mabundithagio atĩa wĩra gũkũ? Na reke nyambe introduce, etagwo Mudavadi, na ndiũ etirwo Mudavadi nĩkĩ. Mudavadi ndamũmenyire ndoka Nairobi o ũguo, ndagũra gakari ka mbere, ndagĩraga cuma kũndũ gũkũ. Uma kũ na wacererwo nĩkĩ? No nĩ twaruta wĩra mũthaka na atongoria aya. Thengiũ, Njogu. Ndacererwo hanini nĩ njamu, no nĩ ngũkiuga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Tondũ nĩ ndakĩrĩkia gũkinya. Harĩtwa njĩtagwo Ngetĩka Njoroge wa Mĩnaĩ, na Njoroge nĩ mũgathithia wa mbarĩ ya Ngai wa rika rĩa Mwangi. Ũguo ndĩ mũthuri wa kĩama Thai. Ona ndĩ gũkũ Ngirogoni no mũthenya no njugaga thai. Ũria rĩu. Tũkũroraga mĩrutĩre ya wĩra, nĩ tũhetwo wĩra ũcio wothe. Rĩu kĩrĩa tũroria rĩ nĩ anake na kuona continuation, atĩ tondũ kwĩ wĩra mũthaka na mwega ũrarutwo gũkũ, atĩ ũndũ ũcio nĩ wathiĩ na mbere. Anake mũgĩraga kũ nĩgetha ona ni ngũitĩrĩre erĩ kana atatũ gũkũ? Thikĩrĩria, Njogu, wa mbere ona ngwĩre ona maitũ guonya wĩra arutaga wĩra gũkũ, tũrĩ onake ĩria ĩno. Ũguo anake gũka gũkũ ona rĩu ona reke njuge nĩ mũnyaka kuona wĩra kũndũ gũkũ. Tene kwarĩ kũru mũno na andũ matietĩkagĩra gwĩtanĩrio na ngirogoni, tondũ hingo ciothe ũngĩakĩrire haha kĩratũ nĩ kĩendagio gĩ kũgũrũ gwaku. No rĩu Ngai nĩ mwega, andũ aya nĩ manyitanire makiũhĩga, na rĩu o mũthenya o mũthenya nĩ tũ expectaga ciana. Ta rĩu kũrarĩkio thukuru no mwaka tũgakorwo na anake, ĩĩ. Ũngĩrora, tondũ we wĩ wa gũkũ kũndũ gũkũ tene, mahinda-inĩ macio na kahinda-inĩ gaka, mawĩra mahana atĩa? Wĩra ũhana atĩa thaa ici? Wĩra reke njuge wĩ thĩ, na reke njuge Ngai ena hinya. Gũtihana tarĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tene, tondũ wa mbere nyambe njuge hĩndĩ ya Moi, ithaa ta rĩrĩ kwarĩ watho wa wĩhũge, nĩ ũngĩoimire mũciĩ ũgĩkinya gũkũ. Arĩa angĩ magĩkinya waigua gũgĩka mũkũnji. Tuoka hĩndĩ ya Kĩbakĩ wĩra ũkĩagagĩra. Rĩu reke njuge ona ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra ti mũru, no ningĩ ngwĩciria nĩ kuma na kũrĩa rũgongo mawĩra nĩkĩo gĩtũmĩte mathũke. Marĩhia ũhoro wa igoti andũ a Ngirogoni nĩ marĩhaga, na marĩha igakorwo ina mĩhuko mĩingĩ mũno ya gũthiĩ. Taguo no ngĩrora bũrũri ũyũ witũ kwĩna ũngĩ kuma na kũrĩa rũgongo ambunge nĩ aingĩ mũno, ona angĩ tũtiũĩ nĩ akĩ. Ta rĩu arĩa mbunge wa gũthukio nĩ tũrigagwo nĩ wake, mũkanjũra wa gũthukio. Ĩ rĩu maũndũ ta mau nĩ konaga atĩ ona mbeca itiratũkinyĩra gũkũ. Na njĩra nguhĩ ũroiga punguza mizigo. Hiyo ni kawaida. Eh, hiyo ndio kawaida. Nĩ mũnogete nĩ atongoria kũingĩha. Nĩ tũnogete. System yũkĩte ya Dubai. Ndũrabatara Kiambu thibitarĩ ndĩrabatara kũgĩa ndawa nĩ ũndũ wa MCA. Thirikari nene nĩuga kũgĩa ndawa na gũtwarwo. Dubai gũtikoragwo na mũtongoria mũthure. No mũnene tu na kamĩtĩ yake ya andũ twendi. Full stop. Rĩu maũndũ marĩa meho handũ hau a strategic ya mĩbangĩre kana ũrĩa gũikaraga mĩthuranĩre-inĩ, ithuĩ nĩ tũhinyĩrĩirie ta Wanjikũ. Gũtirĩ na ũtongoria, ithuĩ ona tũtirona ũtongoria ũhana atĩa. Na nĩ ingĩhoya mũno tondũ twĩna MCA witũ ũrũgamaga haha, athiaga kũrũgama ngara, na tũngĩnyitana ithuothe kuma rũgongo Globe kinya kĩanda, twĩ makĩria ma andũ mirioni 3, na nĩ tũkũhota kũingĩria ona MP witũ atũrorage. Tũtirauga MP witũ nĩ mũru, no kuma hĩndĩ ĩrĩa kamũthukothuko nderĩga gũkũ. Nĩathukirio. Nĩathukirio no nderĩga, no nĩ tũmwendete. Reke njuge hau hangĩ ũhoro wa gũkũ tũrĩ rĩu. Gũkũ tũrĩ biacara ti njũru, no biacara ĩgũthondekwo kuma rũgongo kwagĩra kinya gũkũ kĩanda. Ĩĩ. Na njuge twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno Njogu nĩ gũtũcerera, ona ithuĩ tũkaririkanwo tondũ nĩ twahanire ta twariganĩra. Wona mwacagũra mũndũ athiĩ gũkũ ndagacoka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũnogete na nĩ tũgũkĩũria Ngai agĩtuonio kaũndũ. Ĩĩ. Itakĩũĩ kana Wangeci ũrenda njoke kũrĩ we, niĩ ndĩrenda rĩu gũthiĩ kwa Mudavadi na he injini ekũmũthuri mũrata wakwa. He injini ndĩrenda gũthiĩ kũrora ona nduka ũrĩa ĩhana. No nyende ngũingĩrio o hanini we nĩgetha we wĩ kũrĩa guothe ũrĩ ũngĩenda cuma o yothe ĩgiĩ ngari nguonie kũrĩa ũrĩ. Ĩyo nĩ advertisement ndĩraruta. Nguonie kũrĩa ũrĩgĩraga cuma, na ngwenda tũthiĩ break hanini nguthũke o hau nduka-inĩ twaranĩrie twĩ nduka-inĩ o ndagĩka ingĩ 5. Mũno Njogu nĩ ndĩrakũnyita wega na nĩ weka wega, na ndũkariganĩrwo nĩ kũgũrĩra jeci ĩyo raba. Raba ĩyo ndũkamĩtige, no nĩ 300 ũguo, tondũ yumaga merĩ, yumaga merĩ, no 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 ũmatigĩre cai. Ona ũrĩa aranjikia ritho. Rĩu rĩ, rĩu Njogu rĩ, Njogu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa toria jeci ĩyo thĩinĩ wa People Daily karatathi ka mbere rĩ, kũrerwo gĩcigo gĩa Mount Kenya region nĩ ta mũhiki mũthaka ũrathagathagwo na ũrenda gũkorwo akĩhotwo nĩ andũ aingĩ. Marenda atĩa? Tacokera rĩngĩ Wangeci, tondũ he mũndũ ũkũragia kana nĩ mũgũnda tũragaya haha. Ndĩroria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa karatathi ngathĩti ya The People Daily rĩ, karatathi ka mbere karauga gĩcigo kĩa Mount Kenya region nĩ gũtharanwo kĩratharanwo na nĩ ta mũhiki mũthaka arendwo nĩ mũndũ wothe, na gatagatĩ ka ngeithi nĩ kwagĩire na kũhorera. Marenda atĩa o? Aya, reke njũrie mũndũ ũrĩa ũrũgamaga gũkũ tondũ no akorwo ena siasa hanini. Nĩ ngathĩti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga atĩ Mount Kenya nĩ gũtharanwo ĩratharanwo ta mũhiki mũthaka nĩ ũndũ wa kũgucanĩrio kura kura. Ndeto ĩno ũrona atĩa siasa ciĩgiĩ Mount Kenya? Harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kũgweta ndĩ ta mũtongoria, no nyonekane ndĩ na mĩaka mĩnini, no niĩ ũtongoria ndambĩtie ndĩ mwana mũnini. No niĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra bũrũri na mamenye ũhoro wa Mount Kenya. Mount Kenya ti kũndũ gwa gũka gũcuhwo nakuo, na Mount Kenya ihinda rĩakinya twaragia rũthiomi rũmwe. Na no nyende ndĩmũcokie na thutha kuma 1963, hĩndĩ ĩrĩa mũ president wa mbere Uhuru wetagwo Mzee Jomo Kenyatta okire agĩtuoya wathani wa bũrũri ũyũ. Thutha ũcio nĩacokire kũhe mũthuri wetagwo Jaramogi e mũnini wake, na rĩrĩa aheire Jaramogi e mũnini wake, maikarire mwaka ũmwe na makĩhĩtania na Jaramogi. Jaramogi tuĩkaga atĩ nĩ Mau Mau atetagĩra maheo mĩgũnda. Kuma hau kũrĩ andũ arĩa mekuruhanirie na Jaramogi na makĩhota gũkorwo magĩtetera andũ a Mau Mau mũno na makĩgĩa na ngumo nene mũno Mount Kenya. No mwaka wa 69, rĩrĩa gĩthurano gĩakinyire, ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ warĩ mwena wa Jaramogi wacokire gũkona gĩtĩ. Ũhoro ũcio nĩ wacokire kuonekana o hĩndĩ ĩngĩ mwaka wa 92, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũgĩa na multiparty, na Matiba agĩũka akĩndikĩria nĩ kwagĩa na multiparty. Harĩ na namba nene mũno yatigirwo KANU, na ũmwe wao arĩ Kamotho wa kuma kũrĩa gwitũ Mathioya. Na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire gĩthurano, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Mount Kenya wonire gĩtĩ na kĩama gĩa KANU. Na nĩ mũkũririkana hĩndĩ mũtongoria ũcio augire atĩ ũrĩa mũrurumo wa Ford Asili woka, augire ona korwo no ngui ĩkũrũgamĩte na Ford Asili nĩngĩona gĩtĩ kĩu. Ngwenda kũwĩra andũ oma oma, andũ arĩa tũrĩ Mount Kenya, na ti ũhoro wa itherũ, na nĩ mũkona mwaka wa 2022 ũtagakorwo thutha wa president na ũrĩa uge wa Mount Kenya ũkahana. Ndikũmũhitha, no ngahihi Gĩkũyũ, tondũ mwaka wa 1982 Gĩkũyũ nĩ mathurire mũjumbe wa Ford Kenya, na mwaka wa 2002, hĩndĩ ĩrĩa Kiambu mathuraga andũ a KANU, Gĩkũyũ nĩ mathurire mũndũ wa kĩama kĩa Matiba etagwo Mũiti, agĩcapotaga Matiba. Hihi Gĩkũyũ hihi no ndamwĩra o ũma, Mount Kenya ũrĩa koragwo ĩhana 2022 ĩgĩkinya nĩ mathaa ici nĩ mũrona ta kwĩna itherũ, no Mount Kenya Agĩkũyũ maragia na rwario rũmwe na tũkaria na rwario rũmwe, na nĩ njetereire ũguo. Nĩ thengio makĩria, Wangeci. Ngũcoka kũrĩ we ngĩcoka nĩ ngũthiĩ ngaraci, na ngĩrĩkania na ngaraci ngũcoka ndĩna grade 2 ya mechanic, nĩ ũrĩa ngũkorwo thomithĩtio nĩ andũ aya. Kabisa kabisa. Nĩ thengio, Njogu, nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta. Nĩ ndona ndĩwonire apron, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njogu e mwena wa Ngurongoni, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ aitũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Nĩ wega kũhe mũndũ gũtũ. No ũkorwo ũtangĩkĩmũhe mbeca, ũtangĩkĩmũhe maũndũ manene, no ũngĩmũhe gũtũ no ũhote kũmũmũrĩka mathĩna make, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũgamia rũrĩrĩ rwitũ na bũrũri witũ, tondũ Ngai nĩ atwendete. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrania na gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra, tondũ ndakwĩrire Wanjikũ nĩwe gĩtonga gĩa bũrũri ũyũ, nĩ ũrĩa akorirwo agĩthogothanio akĩmũrĩkagwo. No ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Nĩ Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.